Ndereti ĩgiĩ ũrĩhi wa magoti bũrũri-inĩ na makĩria arĩa makoretwo makĩehererio kũrĩha magoti nĩ rũhonge rwa KRA nĩ thiĩte na mbere kuoya mwerekera mwerũ mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa akĩingĩrĩra ndereti ĩno na kũhinyĩrĩria mũrũgamo wa thirikari wa no nginya andũ othe marĩhe magoti. Everybody in this country is obligated to pay taxes, and nobody, as the constitution says, can use their public office to grant themselves tax waivers, either individually, to their families, their companies. Ichung'wa nĩ ahithũrĩtie gũkorwo andĩkĩire minista wa kĩgĩna bũrũri-inĩ Profesa Njũgũna akĩmwenda arekererie riboti ya maritwa ma andũ kĩũmbe. Ũndũ ũmwe na kambuni ciothe iria cieheririo kũrĩha magoti kuuma mwaka wa 2018 nginya ũmũthĩ. And in my letter to the Cabinet Secretary National Treasury, I have requested him to respond to us in line with the provisions of this article in our constitution and give us information on all taxes that may have been waived, reliefs that may have been given, except of course to religious or faith-based organizations or institutions, educational institutions and charitable organizations. Kũringana na riboti ĩno ĩrĩa ministry ya kĩgĩna ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩkĩrĩire ihinda-inĩ rĩa thikũ 14 ciũkĩte, mathĩtwo kũhithũria njĩra ciothe iria ciahũthĩkire harĩ kweherio kwa ũrĩhi wa magoti macio, na kana watho nĩ warũmĩrĩirwo ũrĩa kwagĩrĩire na nĩ mbeca cigana kambuni ici cieheririo ta magoti. The circumstances or grounds upon which such relief, exemption or waiver was granted, and the amount of tax that such persons, companies or institutions were obligated to pay had the relief, waiver or exemption not been granted, so that Kenyans can know who were the beneficiaries of any tax reliefs, tax exemptions or tax waivers, and to what quantum. Ichung'wa ningĩ nĩ ahũthĩrire mweke ũyũ gũteanĩria riboti atĩ kũrĩ na mũbango wa gũcokia watho wa kũgathĩka magoti harĩ indo cia kũgaya. Akiuga watho ũyũ no ũngĩ wothe wa kuongerera magoti no ũtabanirio kũhĩtũkĩra mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa ugĩte gũtirĩ na mũbango waguo gũtemanio bunge-inĩ. We have every reason to target anybody who may have abused their office, granted themselves waivers, and not to target them for anything else, but to target them and politely request them to pay up their taxes that are due. Once you pay up your taxes, nobody else is interested in you. Even you and myself, we pay our taxes. Arĩtio rĩrĩ mbunge ĩtanyĩtwo gũcokereria cikaro ciayo kiumia gĩũkĩte kũrĩa ĩgekĩrĩra kũmũrĩka mendekithia ma bajeti ta ũrĩa matamanĩtio nĩ ministry ya kĩgĩna. Mendekithia ma president kũrĩ mbunge kũhĩtũkĩra marũa marĩa andĩkĩire speaker hamwe na mĩtaratara ĩngĩ ya watho. Hopefully within 2 weeks after we open, we should have completed the budget and appropriations committee should have completed their report and table before the house. And I think that's a priority business for the house. Kameme TV, jitagwo mũhura wa Gunya.